Nĩ kĩroko gĩa thaa 4 cia rũcinĩ na gũkũ nĩ mũciĩ kwa Gabriel Ngure, tũgacemania nake akĩgarũra family yake ategũbacia ũndũ ona ũmwe. My name is Gabriel Ngure. I was born in 1989 and for now I am 35 years of age. Ngure aciarirwo atarĩ na ũhoti wa kũigua, ũndũ ũrĩa mami wao augĩte no amugereirie mĩtangĩko mĩingĩ atanakinya gwĩtĩkĩra. Aciarirwo matũ make mekũnjĩte ũguo mekũnjĩte, alafu na jaws ciarĩ slant na maitho marĩ slant, jaws ikanyitana. No thutha wa gũthĩnĩka, Ngure nĩ amũkĩrĩte ũteithio na akagĩa na mweke wa gũthoma na kũrĩa athomeire kothi ya IT na gũkinyanĩrĩria ikĩro ciothe cia kũruta wĩra ũyũ. Nĩ harĩ na ka deaf aid cukuru karĩho ka deaf aid, nĩkuo athomeire IT. Thutha wa gũthoma IT o kũu makĩmwandĩka athomithia arĩa angĩ. Nĩ ageretie agathoma IT, rĩu no ũthiĩ online na hote gũkorwo rĩngĩ akĩ-market rĩu tũmaũndũ ta tũu. Nĩngeretie gũkorwo nyone kana nĩ kũhota gwĩka atĩ gũthiĩ wega. Na nĩguo kwaranĩria na andũ a family na arĩa macemanagia nao o mũthenya, ateithagĩrĩrio nĩ macini ĩno ya kũigua na kĩrĩa atigarĩtie no kumũkania mĩario. They'll be able to hear the sound for the first time, then they can go for the speech therapy in Kenyatta or KISE. This is a government institution that they have speech therapists that can be able to train these kids how they can be able to start learning and speaking again. Andũ moigaga atĩ ndaiguaga, atĩ ndangĩhota gwĩka ona ngari yakwa nĩ ndĩmũneaga na gatwara. Na nĩ arĩ nginya driving license. Ngure augĩte kĩroto gĩake nĩ kũmenya kwĩrutĩra wĩra hatarĩ na ihĩngĩca, ona gũtuĩka rĩmwe andũ nĩ mamũiraga na makona ta hatarĩ ũndũ mũnene angĩĩkĩra. Mathĩna maya maratũtwara ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia thukuru wa Kenyatta University kũrĩ mũrutwo Gladys Achieng agĩtũcorera mbica ya mũrutwo ũrathomera thukuru ĩrĩ na makiri ma arutwo mararia na matarĩ na thĩna, agĩtũtarĩria marĩa ageragĩra. I joined when I didn't have this hearing device, and truly everybody, like even my friends, the people I met the first, the moment they just realize they talk to you, then you tell them, I can't hear. The moment you just tell them I can't hear, you'll find them, they just say, like they just feel difficult talking to you and they just walk away. Na tondũ wa theti kwĩrĩmwo, Boniface Nyongesa na Tuisenge Emmanuel marutaga wĩra wa mbaũ gũkũ Nairobi na nĩ marĩ na njĩra cia kwaranĩria na mũingĩ ihingo ĩrĩa me wĩra-inĩ. Kuja hapa kwa Boni unapata kama mimi ni msaidizi wake, juu yeye ndio fundi na ndio mwenye hapa na hapati kusikia, na mimi ni msaidizi wake upande wa mkono. Hatuwezi kosa kuelewana kwa sababu mimi niko kama interpreter kwake. Kũringana na ataaramu wa ũgima wa mwĩrĩ, thĩna wa kũigua mũndũ no aciarwo naguo kana agĩe agĩkũra, no angĩgerera njĩra iria ciagĩrĩire thĩna ũyũ no ũcenjio. You will be able to get a hearing aid or a hearing device or a disability device for negligible amounts of money for your life and for your hearing. We want you to know that the hearing space is a disability that has been ignored. Let us bring the world of hearing back, especially to Kenya. We help people who they don't even have ears. So you can't put the inner ear thing. So the bone conduction thing comes in. Aciari gũkĩrĩ ũguo nĩ morĩtio kumĩria ciana ciao iria cirĩ na mawathe mũingĩ-inĩ na nĩguo gũkũũrana maũndũ matiganĩte. A message to the parents who have always kept their kids at home because they are unable to understand what to do, how to do it. Please know that there is a solution in Kenya, in your backyard. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩchimo Joseph.